Joja nitigeitheka muno hari uri na ugeithiria Shiro wa JP na kadege tagwo Portman. Salimia hiyo team sana. Haya reke tuingire ndereti ya muthenya wa umuthi ira tuko tukirora horo wa urimi na ucenjia wa riera. Ni muriguite maundu maria marathi na mbere kwiyumiria kurani na kigomano kinene muno kirathirire guku Nairobi kigi horo wa ucenjia wa riera na gitikugamira hau tondu ni guguthio kigomano kingi kuria bururi wa UAE kiko gikiaririo maundu megi horo wa ucenjia wa riera. Ithuĩ ucenjia wa rĩera nĩ tũhutagia na njĩra ĩmwe makĩria ya kĩrĩa tũrĩaga na irio iria tũrĩaga na mũigana wa irio icio, food security na food safety. Tugacoka ningĩ tũkahutia na njĩra nene atĩ hĩndĩ ĩrĩa ucenjia wa rĩera woka nĩ gũkorwo na nginya maũndũ metagwo ũhoro wa arĩmi makarigwo mekũhanda kĩ na mekũhanda rĩ na arĩmi makarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma irio iria marahanda kana maũndũ marĩa mareka matiratwarana na kĩrĩa rĩera rĩraneana. Macio nĩmo tũtukĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩkorwo wĩ mũrĩmi oya karamu twanjie kwandika maundu tuguthoma githomo kingi muno kinene muno twatira mutaramu wa urimi ugitwo Jeremia Thuku na tugucoka tukorwo na kana thini wa studio twina murimi ungi murimi wega tukuma kuri mwena wa Kirinyaga ugitwo Patrick Karanja Peter Karanja ndugikario hau tuthie na mbere na ndereti ya muthenya wa muthenya ndai kurore kwaraniria nanie ngwambiria na mwena wakwa wa mutho nyambe nyite ugeni mundu ugitwo Jeremia Thuku. Jeremia Thuku ni andu aria twitaga agronomists. Agronomist ni mutaramu wa urimi ko hanate mundu gitwo Jeremy ko muno njoroge uri okuo ndi okuo no kugikiariria arimi niguo ni wakigeithio muno ni andu agwitu riu tondu tawagire miciiri tondu njiguaga rimwe ndikuguaga ndakuhurira wina guku Mount Kenya ino yana guku Meru na kwi Mount Kenya no yana guku Kiambu ni ndathire mwena ucio tondu gwitwikaga gutire mundu wa mwena omwe riu ngoragwo mwena ucio wa Mount Kenya kuma Kiambu othe wetu Isiolo nginya na kuria Murang'a Nyeri kuu ni kungoragwo riu kogo riu riera ria kuu na kiria kirahandwo na maundu maria marahutika ma urimi ni maundu ngikorwo gitaukwo riu maundu macio ma Mount Kenya urimi wa Mount Kenya niguo njohigiriire uguo maundu macio tuko tukiaria na murimi ona nigukuria niki kiratuma safa ciitike ni snack na ngimane safa nigugucokeria thank you muno haya naguo muno ngindi na mundu gitwo Peter kuhana atia ndi maga muno njoroge Peter we murimi ni ngoragwo ndi murimi na ngoragwo ngirimira mwena wa Kirinyaga na ndi murimi wa indo nyingĩ ni ma mucere ni maga avocado nyanya ni maga na meloni na ni undu wa kurima muno ngikihugera muno mwena-inĩ wa uhuthiri wa ndawa ngiambiriria nduka ni ngoragwo nginya na nduka hitagwo Mazao na Afya Mwea na ndimiguaga kuntu guko tukiaria maundu macio megi horo wa uria urimi ukihana na wanjira nyanya meloni mucere kahinda ka imera ta ithano uguo ciukite ni gukoretwo na thina muingi muno ati ukona andu mbura rero ndiraigana ni gukoretwo na thina muno thiini wa urimi ni undu wa challenge ya kindu kiu kiretwo climate change kana ucenjia wa riera mbura ikaga kura na yaura ikaga kuigana no undu uyu ugacungirira guthinia arimi muno tondu kaingi marahanda na matiragetha riu thina uyu ni ukoretwo wi munene muno na ni wega arimi mambiririe kurora ni atia mangihota gwika kana ni atia mangiteithika niguo mundu ahanda akagetha undu uria wa bata muno ni uthuri wa mbegu iria urathura igakoragwo atiriri ni mbegu ya kuhota gukura na ihenya ni mbegu ina kindu gitagwo drought tolerant ati wona wahanda ni kuhota gukura na ikuhe magetha so tutigie horo wa kuhanda kindu ati tondu no akiona he variety iria ikoragwo ci suited o kundu niguo mundu ni atige kuya mbembe ya gitari hande Mwea ndikura tondu kahinda kayo ga gukura ni kara muno riu ni agure mbembe iria yagiriire kuhandwo Mwea wona wahanda mbembe iria yagiriire kuhandwo Mwea ni gukura na njira njega. Bwana Thuku urocio wa riera gucenjia kwa riera muno tondu we ni ukoretwo kuo ukoretwo meneo ya Mount Kenya kahinda kaigana atia ngoretwo ku riu miaka ndirathi miaka ena na ni njoko tiga mwaka ukuraurire miaka ege gutirari na mbura ingehota ku sustain kimera gutirari na mbura ingira sustain kimera though riu mwena wa Mount Kenya the basket yo urimi ukoragwo Kirinyaga na Kirinyaga basket yo urimi tutikoragwo tukirira na rain fed agriculture tukoragwo tukirira na uhoro wa kuirigate kana uhoro ucio ri wa kukihe mimera mai no ungirora area ta area ya Tharaka na kuria mwena uria wa Marimanti na kuu ni ukoraga kuu ni kumetagirira mbura na nikyo makoragwo na season imwe mwena wa Mount Kenya ucio wa mwena wa Tharaka na kuu makona season imwe ta mwena uyu wa North Rift na guku Gitari no riu miene eno ingi kundu ta Mwea Kirinyaga Murang'a kuu ni makoragwo na season igiri koguo mwena ucio riu kwina no nginya handle area kuringana na uria kuraura kana na uria season cia waihana yes taka nyambe njeka kwi murimi wanjira ni uhanda mucere nyanya na meloni icio handaga ku o Mwea o Mwea
Mwea ni kundu kwega muno. Wa mbere kwi mai na no wega nginya gucokeria thirikari ngatho ni undu wa gutwakira damu. Mai ni marathite ringi makanyiha. No riu kuma twakirwo damu mai ni maingi. Koguo kwi region ya kurima mucere na kwi region ingi irimagwo mimera eno ingi ta nyanya na meloni. Tondu mai maria mauma kanaro ici cia kurima mucere macokaga makaingira migunda eno ingi na arimi makahuthira mai mau kurima meloni, nyanya, firifiri na indo nyingi. So indo icio ciothe ni tuhotaga kurima. Mucere no wakiririo mai nduni na mai no mahitukaga. No mahitukaga. Tondu mucere kaingi na kaingi uhandagwo tiri witagwo black cotton soil. Na undu uria wa bata muno wa black cotton soil ni kuiga mai. Koguo ni mai mau ni mahotaga guikara ku magacoka makadrainwo makaingira kanaro magacoka rui magacoka kuhuthika na kuria kianda. Reke njurie horo wa reuse na reuse tiri maita maingi taru horo wa mucere tiri cio ga sustain mucere kimera giki oguo ka gutiri kindu gika handu gutiri crop rotation ni hari ugwati wa tiri cio gutikana wajiritago gutikagiria fatigue itagwo soil fatigue. And actually soil fatigue almost ko happen mwena wa Mwea ni horo wa kunoga. Soil fatigue ni ta what is happening kuria mwena wa Kinangofu waru-ini. Koraga andu a Nyandarua matiri undu ungi mekaga no kurima waru ni tondu waru nicio monaga igika wega. So what happens ni hindi ria wathi ukihandaga uguo ri tiri ni unogaga na tiri ni wendaga kindu twitaga soil rest. Ugatigana tu naho na nikionaga hindi ria twathomaga primary tweragwo horo wa guthondeka to paddocks. Wa rotate how kaiga ng'ombe haha ukarima ningi wauruta haria ukarugia ng'ombe haha ukarima hakaba hagaikara uguo na hatari ndo haria hagaikara mbea nigetha hahumuke tiri ni unogaga kunoga riu kuuri ni kuonaga rira haha thukuri he hindi ndarimaga waru igoka wega muno niki gwathire na mbere tiri waku ni wanogire wagirirwo ru gucoka bara nginyo umenya atiriri tiri wakwa ni munogu na kira kira soil fatigue ni riri ni gukorwo tutire na migunda mingi aribo areas iria cia kurimwo ri gutire kugo kanyamo kau ke hau githiga kau ke hau githunguri ni ho rarima waga kurima ni ukuhuta kugo ni ho hararehe soil fatigue na nikio turauga ona tariu ku ni tugika mucere ugo aigwa Mr. Karanja uga ni koragwo na area ratuning tiati ni ukarima ugacoka ukamunya mucere ni twamba kuratu nigetha ni gutinia mucere ucio uthunduke ringi mucoka mucere wa mucoka no ru andu aingi matikoragwo makimenya ndio mweko go ndunathukia tiri ndunarugicania tiri urenda nigetha at least ukige na kamucere kangi na cost yaku ithie thi ni koragwo na mucere maita meri ni koragwo na no ta matunda maria metagwo ma ndara kana metagwo atia he matunda maria magucoka ndara mwaka ni ni tayo ndara mwaka ya mucere koguo ri maundu macio mothe na crop rotation na rotate hari urarima to taru ko twina migunda mingi kuria Mwea ya mucere ri tungirimaga scheme fulani tugacoka tugatiga tugathi scheme wengi no ru tutingihota tondu one irrigation scheme ni imwe maiti maingi mai mau ni mekunoga mo ni ro turamageragira ku mai matikunoga tondu mai ni fresh maria marauma thimba ri ni mo maroka mahitukite ni ukwenda muthenya mujoroge ukegwo ni system iria koragwo Mwea irrigation scheme wone kuria mai marahingurirwo no ria andu makoragwo meritwo wendo ngihingiriri maya mekwamba mathi kuria andu aria mekuria kianda mokitio guo koguo na mai mau no mo nginya andu mahuthagira tondu maragira nginya micii ya andu ni manyuago kuria andu maranyua no ni gugitreat no mai mau ni makurima mainly ni makurima mucere ni na ndirakurita muthenya ungi ngakwira ni andu anini muno mari abicuri iyo maugaga ni bicuri ndigwicira ni bicuri ni kuri bicuri ria bicuri ire riu iria original ri ni turioka muthenya umwe tondu horo wa mucere naguo wahanire to horo wa uki riu no nginya uthomithio ku differentiate bicuri na ko differentiate okay aroma tika kaure semaine reka njuge ko muri ati mucere wa bicuri ni mucere wa kiwango kia iguru muno tondu wa mbere green yayo ni njeke ni gaceke na ningi mucere wa bicuri unungaga nginya wi mugunda ti ati utari uragethwo wambiriria gucomora iri wambiriria guikurukia uguo ni uranunga koguo kaingi na kaingi ti mucere mutire mucere original na toiga kununga andu mecia ni kindu kiuru koguo ni uratararika wina kamutarariko kega kamucingo na utararikaga uri mugunda koguo mucere uria kaingi andu mariaga ri ukorwo wi mutukanio thio kahana ngima ukorwo wi mutukanio tondu value ya mucere wa bicuri ni value ya iguru muno haya ndikiuria kira ndinayo kuri ri ni ona ni ndona na no ndramenya giki ni kiuria ndira anticipate ri uhotate kuri mucere no gatukania na nyanya na meloni
na indo cingĩ wanjira Mĩgũnda. nĩ mĩgũnda tofauti Ugakorwo na mĩgũnda tofauti Ĩ. wa mũcere no wa mũcere, wa nyanya no wa nyanya, wa meroni no wa meroni. No kũu kwa nyanya no wĩke nĩ twĩkaga crop rotation na meroni na biribiri ona kana mboga. tĩri wakwa nyi wanjira nĩ black cotton Black cotton no ti area ciothe. Ĩ. Area iria ikoragwo na black cotton nĩ area iria ikũragio mũcere. Icio nĩyo nĩ kũhota gũsustain mũtari nĩ wa kũiga maĩ nĩ ũndũ wa kũiga maĩ. Ĩ. No gũkũ kũngĩ rĩu wauma black cotton soil nĩ gũkorwo na scheme kana area ingĩ ũngĩhota kũrĩma ciĩna red soil kana loam soil ũngĩhota gũkũria mĩmera ĩno ĩngĩ. wetanjĩra atĩrĩ Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩ ũrĩmi nĩ mayũkĩtie ũrĩmi nĩ Kirinyaga actually mahinda marĩa ndathire kũu rĩ tondũ nĩ ngoretwo Mau Narok mĩena ya Moro na Ikuru nĩ ngoretwo Limuru Kiambu ĩno ya Rari kwanja Mau nĩkuo wathomeire nĩkuo ndathomeire kũrĩa Egerton no rĩu rĩrĩa ndĩrokire Kirinyaga rĩ nĩ ndĩronire andũ arĩa actually mabindaga Kenya in terms of arĩa matikaga agriculture seriousness nĩ andũ aingĩ mũno Njoroge matũhũragĩra thimũ makauga hey niĩ ngoragwo ndĩ banka kana ndĩ mũtangathi tawe ndenda kũrĩma andũ acio nĩega na nĩ tũmayũkagia mũno magoka tũkarĩma nao no ũkoraga mũndũ ũcio agĩa loss rita rĩa mbere rĩ nĩ eherera Nauga hey mũrahenetie ngirigaca kwĩmbia niĩ ndĩracoka gwakwa but the people from Kirinyaga are full time farmers mũcere ũgwembia kana mũcere uma disappoint tondũ ti hĩndĩ ciothe ũrĩmi na nĩguo twĩraga arĩmi ti hĩndĩ ciothe ũrĩmi ũkoragwo wĩ productive kĩmbia he hĩndĩ ya ups na he hĩndĩ ya gũthiĩ thĩ koguo arĩmi a Kirinyaga are very persistent ona magwa nĩ mokagĩra rĩngĩ ona gwathiĩ gũthũka nĩ mokagĩra rĩngĩ Kirinyaga marĩmaga indo ũguo Mr. Karanja uga ũkoraga marĩmaga mũcere nĩguo main acres ũngĩgwa mũndũ akwĩra mema acres rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩhũthĩkaga acres acre kũu nĩ kũmina nĩ kũrĩa rĩu gwĩna mũcere nĩ kũrĩa kwĩna loamy soil rĩu ina well drained exactly kũu nĩ marĩma nyanya na nĩkĩo iguaga nyanya nyingĩ nĩ ciumaga Kirinyaga though in the last 2 years no wĩrwo nĩ arĩmi arĩa me kũu nyanya nĩ ithiĩte igĩthiaga thĩ mũno koguo they are coming up with other options ta ndengũ ta njahĩ their areas mararĩma indo ta icio harũ ngaria mandregwa njahĩ na nĩ njĩragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Inspector Kimiti akoragwo kũrĩa Kĩrũgo ya LCS kũrĩa Deputy LCS kũrĩa Kĩrũgo yanjĩraga kũrĩa Ngariama South Ngariama ndengũ na njahĩ yes tondũ rĩrĩa kũrĩ hana ta rĩrĩa Tharaka koguo nĩ kũndũ kũmũ nĩ kũndũ nĩ scheme njerũ scheme njerũ mĩgũnda ĩragairwo maybe the last 5 years koguo kwĩna wambere tĩri ti mũhũthĩku ũru na ningĩ nĩ kũndũ kũmũ na mararĩma indo nyingĩ mũno ta njahĩ ũguo Bwana Thuku arauga mboco ndengũ ici ingĩ ciĩtagwo thoroko icio ciothe nĩ irahota kwagĩra mũno mũno twagũtinia ngugaga arĩmi a Kirinyaga nĩ andũ very serious na ũngĩigua na mũndũ mũcemania nake akwĩre niĩ nĩ ma Kirinyaga that a serious farmer tondũ Kirinyaga nĩ kũndũ andũ me serious mũno na nĩ marĩmĩte over time maka identify mathĩna marĩa mageragĩra koguo makamenya ũrĩa megwĩka tarĩ we agronomist kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri ingĩaria na andũ ta Njoka ya Gĩthũngũri Dairies waria na andũ a Rũhiũ Farm Mwambungu Farm nĩ njokete gũcera nginya mĩgũnda ĩyo ngona ũrĩa kũrekwo rĩu kũrĩa farm nĩ national NCPB kana no mateithagĩrĩria tarumo ya irrigation scheme no mateithagĩrĩria ũhoro wa kũmenya na mathomaga kũ Mwea irrigation scheme rĩ umenye mũcere ũcio nĩ marĩmĩte for long no andũ acio okorwo nĩ toro wa gũthoma nĩ gũkĩrĩ na agronomist mathiaga kũu na rĩrĩa ũrona kwĩna gũkĩrĩ of course na private sector agronomist kũrĩ na private agronomist arĩa meyandĩkĩte na no gũkĩrĩ rĩu na ithomo ikoragwo kuo na nĩ kũrĩ na government sponsored trainings ithomo nĩ nyingĩ mũno ta rĩu nĩ ndĩramenya kwĩna gĩthomo kĩharĩrĩirio kĩa arĩmi a Kirinyaga na arĩmi othe a Kenya kĩrĩa gĩgũkorwo kĩ wiki ĩno mũthenya wa rũciũ gĩgakorwo handũ hetagwo Mũtithi wauma na makutano wĩ makutano rĩ ũthiĩte Mwea ũtanakinya Mwea rĩ hega center getagwo Mũtithi getagwo Mũtithi kwĩna gĩthomo kĩnene mũno kĩa arĩmi na ngwĩciria ũguo toguo ũhoro wa Kirinyaga andũ nĩ arĩmi mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro wa ũrĩmi that is a place to be mũthenya wa rũciũ gĩthomo nĩ kĩa andũ mathondekaga makoragwo na seedlings au metagwo agritech seedlings koguo na nĩ andũ makoretwo kuo ũhoro-inĩ wa ũthomithia wa arĩmi na nĩ go challenge government hau Njoroge uniallow ugakorwo na arĩmi othe a bũrũri wa Kenya tia Kirinyaga tu aca
tondu kugu akorwo riu na professionals othe wi murimi wa nyanya wi murimi wa hoho wi murimi wa waru ni arimi makauma ngongo na ngongo macemanitie kundu ku mwena wa Mount Kenya kana wa Gikuyu ri ni kuri na ithomo nyingi ikoragwo kuo you of course you are aware kwanyu Githunguri ni muri wa ruhiu ni tukoragwo na kinyamu kia githomo kia Githunguri ni tukoragwo na Mbogo Farm kuria Nyeri ni tukoragwo na Kamweti ikoragwo na haria Kirinyaga na hau thiini ni tukoragwo na Miru ithomo ni ikoragwo ci nyingi no the uniqueness ya giki turaririria kia Agitech giki kigakorwo rucio Kirinyaga ri ni tondu ni kirehete andu othe stakeholders andu othe a bururi wa Kenya ni marehetwo nigetha moke mathomithie in collaboration na thirikari na private sector koguo ni direciria koguo murimi wothe murimi taruo ngenda kumenya maundu ta maturaririria ha tondu mau tuthikete kumaririria ha hotheri agatonya hau ni kirarihio githomo kiu ni free of charge na ni tugakorwo kuo na wewe invited Njoroge ni turenda nawe tondu I know you have a passion for agriculture ugoka mutithi githomo kiu gigakorwo rucio na Saturday actually thank you very much igakorwo mweri 8 na mweri 9 na space ni nyingi tondu ni cukuru hau iheanite kiwanja kiria gigakorwo andu meku twina tents cihurite ku twina andu aingi muno na ataramu aria meku I can tell you we'll be having about 200 stakeholders na target ya arimi 10,000 fair enough muna target ya arimi 10,000 koguo tareke njuke kwi murimi na ni tukamba gwikiria nigetha riri tugicokeria twambe turore riri turi horo wa bururi wa Kenya no tute kwihunia bururi wa Kenya no tute kugia irio njega uhoro ucio wa ucindani wa indo iria irakurio bururi wa Tanzania na nyu muri tarimi ni mathina maragia arimi na nete tungeta go encourage andu ethi metikire kuingirira urimi matekuona urimi tari kindu gia giko kana ni kindu kia ukia itonda rimwe rumwonaga andu uria mararima wacoka wona uria ikarite ukaga andu ngenda kuruta wira ucio ona tweragwo ni mwarimu karumo Peter ni njiraga arimi urimi ti kwihaka ndoro tondu niguo andu aingi moe urimi ni biashara niguo tondu urimi uria wikuo kiriu ungiurima wega na mutarata uria wagirire ukirumagirira mawaitha kana advice ya andu aria mena ugi ta Jeremy Thuku ni ukuhota kurima na njira njega na wone mbia no thie na mbere muno niguo in fact kurerikana atiri the next billionaires will be farmers koguo ni ndirori andu othe ginya ciana nini cingirire urimi niguo tuhote kwihunia tondu ni thoni muno bururi wa Kenya tugithie kuhoya irio na nja niguo tuguka tugucokeria tukana twaricha na nwagithio ni Martin gathoga wagirigiri no amwena Martin no amwena ni murimi wa ng'ombe na ni friend of mine mwire haria tugucemania at kamera nyeki haya mundu tago Jogudon Sopa jira atiri tondu gikira turaikeria ndu mwe Jogudon Sopa haria meble moto za jira gwire wire Njoroge James niwe Njoroge James wa Makobe ni ndu mwene wa gwitu umuthe ni birthday yake eko ni kamera ri kongo mwici tukumwira happy birthday tukirikia thank you muno turacokereria turaririria uhoro wa urimi ucenjia wa riera na maundu maringi maria marakorwo makihutia murimi tarukura na kigomano kinene muno kigie uhoro wa ucenjia wa riera uria impactete uhoro wa urimi na uria impactete nginya uhoro wa maria maturigiceirie turacokereria thitha kahinda tarukura Ngenda kwigwatira rwimbo rwakwa ndakaire Jehova rutuike rugambi rwaku ni undu muhuthu ukuhinya *860*282# no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Niki kiuga? Ati your daughter? Kagora niki kiuga? What is wrong with you? Urenda kurituhiria wira niki? Ndakwira uthi ungani indo icio ciothe urehe gwakwa. Ndingianyitwo uguo. Ogwita. Ru George niki director ya. Niki director ya. Mushara ndari kiruka. Otigane na ndegu.
wewe unatudhukiria maisha nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tag race na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ wewe ngimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ndakwĩra thĩinĩ wa studio tena mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Thuku. Jeremy Thuku nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi, na Peter Karanja onake nĩ mũrĩmi njorua. Nĩ ũguo maũndũ marĩa tũrarĩrĩria mũthenya ũcio kana marĩa tũrarĩrĩria nake, na ndĩro tarũ wagĩthĩnjĩgĩria mũthuri ũcio ti Karanja nĩ gĩtugĩ kĩnene mũno kĩa ũrĩmi kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Councillor Mucheke. Haya, he kĩndũ kĩretwo na nĩwekaga na andũ marakena mũno nĩ storia. They are very by this kĩrĩa nĩ ĩrahutia andũ ũrĩa nyendaga tondũ nĩ ũrĩmi. Haya, mũndũ akanjũria atĩrĩ, flooding irrigation nĩ weriwe mũtaaramu haha, is it sustainable? Ũyũ nĩ Laikipia mũtaaramu wa nĩ Laikipia wakulima akitumia maji lakini hayatoshi. Ũyũ nĩ Peter Mutare Laikipia. Koguo flooding irrigation nĩ mũndũ gwĩtwo tũcoka na kĩũria kĩtũrio kuma haha. Rikana ũgĩkorwo na kĩũria namba itũ SMS nĩ 2248. Njĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa flooding irrigation is it sustainable? Nĩ sustainable kũngĩkorwo kwĩna maĩ maiganu. Number 2, tarĩu mũcere rĩ ndũrĩ irrigation type ĩngĩ ũngĩhũthĩra. Atũngĩkatia mũcere rĩ ndũrĩ irrigation type ĩngĩ ũngĩhũthĩra, no flooding irrigation. Kwĩna irrigation types nyingĩ, kwĩna drip, kwĩna rainers, kwĩna yo flood, kwĩna ciothe. No choice ya kũmenya ũkũhũthĩra irrigation ĩrĩkũ rĩ nĩ mũmera ugaga. Tondũ rĩu ona tũngĩenda rĩ no tũrĩme mũcere na drip, tũtingĩrĩma na drip. Koguo rĩ whether sustainability ya irrigation kana ya maĩ kana maiganu rĩ, kĩũria kĩngĩkorwo kĩrĩrĩ no twĩna maĩ ma kũigana ma gwĩka flood irrigation, tuge no twethe more schemes. Tondũ kwaria marĩ, we need more schemes ta Mwea, we need more scheme ta Perekera, we need more schemes ta Garana Kulalu, we need more schemes like Ahero. Nĩ irĩkũ thaa ici na most of them ihingĩtwo nĩ kwaga maĩ kana maĩ macio magakorwo rĩu ti enough makorima. Tondũ tarĩu arĩmi a Mwea ũhoro-inĩ wa irrigation rĩ tweciragia maĩ marĩa megũka nĩ megũkorwo me enough for 2 seasons. No maĩ macio matiganaga for 2 seasons. No rĩu thimba tondũ nĩ ra expandirwo ngũci nĩ ũronire ĩkĩlaunchwo mũthenya ũngĩ rĩ, maĩ macio mangĩigana arĩmi acio makarĩmaga season 2 cia mũcere rĩ gũtingĩkorwo kwĩna thĩna wa mũcere, because mũcere ũrĩa wĩ Kenya to producaga rĩ ndũiganaga. Actually ndĩraroraga mũthenya ũngĩ ngĩka research ya mũcere ngona I think we produce about 40%. 20% ya mũcere ũbataraga gũkũkenya, mũcere ũbataraga kũrĩo rĩ to producaga 20 rĩrĩa twathi mũno rĩ favorable climate na everything rĩ tũthiaga 30%. Kũmina atĩa to importaga 70%, 80% ya mũcere ũrĩa tũrĩaga. Nĩ tarĩte wa Mwea gatara wa Yala gwĩtagwo Yala wothe hatirĩ mũcere no ũmwe tũra produce Njoroge. It's very na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ Bicũria mũndũ na no nĩ kwĩna probability ũciarwo no kuo tarĩ warĩa Bicũria original wĩciragia ũrĩa ekũragio Kenya na ekũragio Kenya, no nĩ tondũ ndĩgũkinyagira tondũ aikoo nĩ kau ke Mwea kau kanini rĩ ũreciria no gakinyĩre mũndũ wĩ Ramu kũgũra ũrĩa ũkĩ Pakistan kana ũrĩa ũngĩ ũkĩrutĩtwo kũrĩa ũrutĩtwo na to mũru. Na ndoka tondũ ngũka Kĩrĩnyaga rĩ nĩ kũnyonia mũcere wa Bicũria ũrĩa original. Ũyũ mũrĩmi wa Bicũria nĩ kũnyonia ũcio original. Nĩ original na ngwĩrire mũcere ũcio nĩ mwega mũno. Ona wĩ haha nĩkũigua mũtararĩko waguo wĩ kũnene mũno. Haya, nginya wĩ mũgũnda. Hĩndĩ ĩngĩ twĩtaga maabitha a thirikari tũkamoria ũhoro wa impact ya irio cia kuma mabũrũri ma nanja na makĩria Uganda na Tanzania. Na tukeyuria atĩrĩrĩ maabitha a thirikari matũheaga ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa taxation, ũhoro wa cost of input. No nyende ũnjĩre wĩta mũrĩmi njorua mũndũ gĩtwo Peter Karanja, nĩkĩ gĩtũmaga gĩtũngũrũ kĩa handwo Tanzania gĩkinya gĩgoka gĩkaremwo nĩ gĩgacindana na gĩkahota gĩa kĩawara kĩrĩa ũngĩkũrũkia hau hanyu Kĩrĩnyaga, nyanya ĩma na kũu ĩkahĩtũka ya Rombo na gũkũ Kĩmana ĩgacinda ya hau kwanyu Kĩrĩnyaga. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga indo cia Tanganyika igĩe na raithi nĩ atĩrĩrĩ, Tanganyika nĩ bũrũri mũnene mũno. Nĩ bũrũri in fact
ta maita merĩ ma Kenya na ningĩ nĩ kũrĩ mbura nyingĩ mũno koguo ũrĩmi wao marimaga na kienyeji matirĩ nginya technology koguo cost of production yao ĩkoragwo ĩ thĩ mũno kaingĩ taru ũngĩ expect rĩ mũndũ ũrarĩma na mbura rĩ nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ ũrakĩhũthĩra maĩ mũndũ ũrahũthĩra maĩ cost of production yake ĩ igũrũ koguo ũrĩa ũrarĩma na mbura rĩ cost yake ya production yakorwo ĩ thĩ rĩ nĩ ekũhota kwendia magetha make raithi gũkĩra ũrĩa ũrarĩma na mbura na irrigation ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩgũnda mĩnene matirĩ makinya handũ ha kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo hybrid seeds mahũthĩraga gĩtũngũrũ mbegũ ciĩtagwo mang'ore iria macarĩkagia kũu makahũra na no ciagĩraga no gũkũ Kenya ũngĩgeria gwĩka ũguo wa mbere mũgũnda waku nĩ mũnini koguo ndũngĩhota kũhanda atĩ mang'ore mau tondũ production ĩgũkorwo ĩ thĩ koguo cost of production ya Kenya ĩraicaga nĩ ũndũ wa mbere mbegũ ciĩna goro mĩgũnda nĩ mĩnini koguo kaingĩ na kaingĩ kũhũthĩra irrigation mĩrimũ naguo na ndawa cost ĩgathiĩ igũrũ maũndũ mau magacũngĩrĩria cost of production ya mũrĩmi wa Kenya wa endaraca na mũiga na kĩawara ĩgathiĩ igũrũ koguo ndangĩhota kwendia ta mũndũ ũrĩa wa Tanganyika na tondũ na mĩhaka nĩ yakĩhingũrio nĩ ũndũ wa COMESA na East Africa Community rĩ nĩ wona gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩoka no nginya gĩkĩ kĩa mũndũ wa endaraca kĩage thoko as an agronomist how do you mitigate kana nete tũgĩteithia mũrĩmi basi ngũpikio hau Mr. Karanja auga I'll just speak from there ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ compete ũrĩmi wa Tanzania na wa Kenya tondũ auga cost of production mathabu ndĩraonaga mathabu ma cost of production ya kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ gĩa Tanzania rĩ maproducaga na ciringi 18 kilo ĩmwe aproducete na ciringi 18 iyo ni ya gĩtũngũrũ kana ya gĩtũngũrũ Kenya thaisi to produce gĩtũngũrũ gitũ na ciringi 24 ũguo nĩ kũmina atĩrĩrĩ mũrĩmi wa ũrĩa wa Tanzania rĩ ara produce na ciringi 18 onake na no athi nginya 15 na ithuĩ tũthiaga nginya ciringi 30 koguo rĩ andũ acio matingĩ compete thoko tondũ ũrĩa nĩ athiĩte thĩ another point ingĩenda ku add nĩ regulation umenye Tanzania are not highly regulated in their farming they are not regulated in terms of indo iria mahũthĩra kefis na kalo kũrĩa inputs ciao ti highly regulated koguo no mathĩna mao tuge ma tũtambi na ma mĩrimũ rĩ no manage easily tondũ ti regulated mũno na cost nini number 3 kũrĩa kwĩ ndikametagwo socialist andũ arĩa aujamaa nĩ ujamaa koguo andũ maikaraga handũ hamwe mĩgũnda nĩ kũrĩ mwerimagwo nona koguo rĩu andũ arĩa mena economies of scale no ithuĩ tũrarĩmaga kuota karĩa ndatigĩirwo nĩ mami kaithi na noko njakĩte na noko ndenda kũiga ng'ombe ndwarage iria gĩthũngũri koguo rĩ there are other factors nyingĩ mũno ona korwo andũ arĩa nĩ makoragwo mena training njega tondũ nĩ ngĩũĩ rĩ korwo nĩ makoragwo mena training njega ya ũrĩmi rĩ I think nĩ mangĩtũbindaga the only challenge makoragwo nayo rĩ ti andũ mehĩgĩrĩire mũno ũhoro wa ũrĩmi Kenya marĩ kinya ho rĩ Tanzania nĩwe gatũheaga irio rĩu then point yo ya ũhoro wa East Africa Community gũkorwo twĩ hamwe koguo ndũngiuga atĩ tarũ andũ manjĩraga thukunyo mĩtangũrano mĩtire thirikari gĩtũngũrũ gĩa Tanzania gĩtige kũingĩra the same people nĩo matoya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo tugaga atĩ no ũthiĩ Tanzania ta Kenya kana twĩ one region irĩ one of the qualification nĩ atĩ in and out trade free trade in these countries koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ ũgĩti kaingĩre nĩguo haya mũndũ gĩtũ Karanja ndero ngũrio kĩrĩa gĩkĩ atĩrĩrĩ good morning nĩ ndĩrona irio tinie ndageithĩka rĩu ndenda wambe ũgeithĩke njoke ngũria rĩu kĩũria kĩrĩa gĩoka kĩoria atĩrĩrĩ ta njĩra kana rũciũ kũrĩa mũtithi rĩ nĩ mũgathomithia andũ ũhoro wa mahiũ kana no mĩmera tũgathomithia indo ciothe okay tondũ tũnyitanĩire na kambuni nyingĩ mũno gũtirĩ kambuni atarĩ kuo kambuni cia mbegũ na kambuni cia tĩri kambuni cia fertilizer ciĩkuo kambuni cia ndawa kambuni cia mahiũ nginya ũndũ ũrĩa ũkĩte mũno wa foda nĩ tondũ andũ kaingĩ nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa irio cia ng'ombe tũgathomithia nginya maũndũ ma ũrĩa ũngĩhota gũkũria foda nyeki ĩno yũkĩte ĩno ĩretwo pak chong na andũ icio ciothe tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo yothe nĩ tũgathomithia asante haya seminar nĩ thaa cigana by the way tukambia kuu taru tukiuma kuu rũcinĩ stakeholders mauma kuu na hema koguo arĩmi tũremenda kuma thaa 2 na arĩmi akauma kũnene kwĩna mbathi gakwa imarehete tondũ organizeitwo nginya nĩ county koguo kwa mũndũ emerũ nĩ akarĩho thaa 2 tũgakorwo twambĩtie haya nĩ inyuĩ ataaramu ũrĩmi kũratuĩka nĩ gũka El Nino
weru kajeru hani giki ni kiuria gya kurachika wetikire maundu ma mocenjia rĩera nĩ maranjia gũtũkora rĩu directly kurachika nĩ gwĩka El Nino. Please advise us and the government on what to do now before El Nino in water harvesting on Waithera Laikipia. Waithera thengi muno ni kiuria kiu. El Nino ni mbura ya mũiyũro na he hindi yokite no thina uria ukoragwo kuo ri riu ngimwa advice ri andu yuka igaturira mugongo igathina mimera itu no within some few months andu othe ni kurira mararira tutire na mai. Create water ponds, create dams, water collection centers, reke tukorwo riu twibangite nigetha El Nino yauma ri mostly El Nino icokaga igafuatwo ni riera riumu muno, very dry period. Koguo El Nino exactly. Koguo ri mundu ni agirwo kumenya immediately after El Nino ri tugakorwo tutari na mbura. Koguo we wita murimi kire wagirwo kumenya ni riri ni thaici wagirwo ukorwo wina icembe wa mita UNESCO wa mita aranjira etagwo ri etagwo Waithera kuma Laikipia. Waithera agirwo ukorwo thaici ena icembe onu wa Laikipia. Yes akienja demu agithondeka. Yes, that one. Water collection ponds. Number 2 agirwo ukorwo agithondeka drainage system ya mugunda wake uria akonereria mai guthie. Mau nimo maundu maria murimi no rukiuria ni riri na nginya karanja no cioke ungiota kuongerera twarekereria mai ma mothe more ningi tugacoka tubatare mai na ucio ni undu uria very unfortunate ni wa Kenya ati tugaga ati ni twaga mbura ni yanyiha no Kenya ungirora wega we are not water deficient, we are not rain deficient tondu ni kuroura in fact kundu na season igire ya mbura ri no kwirwo ni kundu dry kundu gwetagwo Israel ngikuraga muthenya umwe mwaka mugima na andu acio no mahota gukuria indo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo tutingiuga ati Kenya gutiuraga kindu kiria twekaga ni kwaga kunyita mai tondu mbura ona yura ya Kenya mai mothe maingiraga njũĩ magathie kundu gwetagwo Indian Ocean. Indian Ocean ina mai ma kuigana ndirenda nginya itata ya mai manyu. Koguo ithi ni twagiriye kuigira mai na njira njega tuthondeke twambirie na thirikari twakire damu cia kuigana tume hau county government na ma support na water plants na indo iringi nake murimi angikorwo na uwezo harvest mai make na tuciranga tu na macoke magure matangi ma kuiga mai tungika uguo ni tugukorwo na mai ma kuigana ma kunywa na ma kurima karanja reke njikare hari we ningoroteithia njamba ye handika ni mwiritu kana ni mwanake ajira atiriri nimefanya agricultural economics na nikapata first class honors nimeishi bila kazi tangu 2019 nataka kujiua kwa sababu nimepoteza imani na sina amani. Wabere nyabe ndimuhutiria handi mwiri atiriri kuita tutikamenya kana wa succeed no ria wendaga ni ma tugakimenya atia ni agithii kuita ndingikorwo solution ni kuria uguo riu hae gukinyitia ha mbere ati ekite agricultural economics na kinyita first class na ndari wira hau niho kwagire gukinya message yake kwagire gukinya no ta mundeithire tondu namba yake ihana ndimui wabere ri uri ngienda kumwira mundu ucio ri to muhaka wandikwo wira no wiyandike wira na wira wa kwiyandika niguo mwega makiria nginya wira ukira wira wa kwandikwo nigukoretwo na notion ni ati mundu no arutira wira wa kwandikwo na notion ndire twagiririo gucenjia meciria ma nginya youth na andu aitu ati no wirutire wira na moko maku no hote guthukuma angiambiririo korimi kanini na kwina nginya support program cia thirikari na nginya ngithie bengi ndagiaga ringi tubia tunini ni akota kwambiriria gukuria nginya ka kitchen garden au ma kitchen garden ni guthia aramite taru ta Kirinyaga ndungiguo mundu urari uhoro wa muthemba tocio tondu ni mahota kurima na makerugamirira makahota gukura na magathie na mbere na maisha na njira njega muno. Koguo reke tuge atiriri no nginya andu macenjie narrative na mindset ati to muhaka wandikwo no hote kurima na tondu twina ataaramu aingi muno mundu ta Jeremy ni mutaaramu na twina ingi na makambuni maingi muno mangihota gutwa advice ri reke tuingire the practical self employment aspect hiyo ndio itatusaidia. Taru Jeremy na yeye kite agronomy kana neno yake agricultural creative economics is an agricultural economics ni jikite koditago agribusiness which is almost the same wekire kite mwena muno wa economics arabuga we ni wa egwikira mundu urari makana farms cireka uhoro wa urimi ri no ugukora kimekira mathabu
I know she's a lady. Dana tutina mekani mwiri tukani. Okay, mostly ndramenya challenges iria ladies maragerera in terms of rigi cause is technical. Cause this technical. But maybe off air nito ko reach out tumenye kana hi no tukimwethere handle internship kana kaundu angigika twina chairman tukumenya ora tugwika. That's very okay. Ni okay githomo. Okay rucio. Okay githomo rucio. Kuria mutithi ni ambirie riu ku gain knowledge na confidence atiriri. Okay mukore kakireni kanyu amurore wega na nimukwena na ningumuhe kanyamuhe na back ya thimu nigetha we ukunyandikire message yo kinjira ni urenda gucariria kaundu giteithika kegi uhoro wa wira na mbere kuheana uhure nigetha kukungi uteithiririo ni njui kuna ndingi muno maracaria wira tota kuga hati twene mieke ya mawira wone message ihura haha no ni wega kuricha utugwa reach out no horo cio yaku ateraigwa kwiyuraga ri ucio ni gwenda mundu ambe weherie wakiuraga na ndwiro ucio kwa kahana atia ndagiriro kwiyuraga especially ni nguigwa ndi na kiha ekite kothi iria ndi kuo thiini tondu horo wa urimi uguo Mr. Karanja ugari horo wa urimi ni maundu maingi muno angika consultations no andikwo ni kambuni ona maundu maingi muno taru angioka riu gutauga ri as you have advised ri kambuni ciothe cia Kenya cia urimi ri mundu wothe wi urimi-ini ri agakorwo rucio mutithi githomo kiu riu angioka kuguothe kwina indo nyingi muno tondu ni aguthiri akaingira kwa osho akaingira kwa kambuni wengi agathia kimenya gore akora ni aguthi na exposure uguo tigarigi hi no akiagire tigiti ni no ndimuhoe muno na ndimuthaithe muno agoka githomo ni akagia na interaction njega muno na network njega ikuhota kumuteithia aume mucii aigire na andu ahote gukura he mundu randehera another aspect na we maundu ma ni umohigirire muno ati Njoroge gitunguru gia Tanzania tuiguaga ati ni mahuhagiriria dawa ya gutuma kiumiririe wega nikio niguo kiagethwo gitiga thuke na ihenya na dayo no ikorwo nginya cancerous dikwaria maundu mari itoe na especially on Tanzania kwa gajuria ma Kenya of course ni ndiramenya where he is coming from or she is coming from no riu tiguo na ndikuga ni maheni kiria njui ringi ni mari gitunguru kia kuria riua riao ri murimi wa Kenya ndetagirira gitunguru giake kiume ni undu wa hihi wa no akorererwo ni mbura ko gitunguru gitiambe gutini ko gitunguru gitiumagiririo ni dawa gitingiumiririo ni dawa kiumagiririo ni riua tondu gitunguru he stage gukinya tumitaga curing stage curing ni kuhinga ngingo kihinge ngingo kuhinga ku ngingo na nikio wona gitunguru ya Tanzania ona mutumia wa kwangiru angiga gitunguru hau gya Tanzania gitimeraga no gya Kenya ni gikumera tondu gitiumiriirie kimugunda koguo ni njui kiria gitumaga narrative yo yukeri ni gitunguru ya Tanzania ukorwo gikiumu muno ta ngarashu no mariga gwa kaiki gikagwa ate no gakihuragwo nda thiri ya kuma gitunguru ri ni kione a long duration ya curing gikiwe tabeture horo wa urimi cio gitunguru gikaraga thiku cigana gitunguru gikaraga kuma mieri by 5 months gitunguru giaku ni kiambiti guka wega no riu ukoraga hau ni horu problem iri Kenya arimi ni mabagi kwendia riria kina mai maingi umenya kuma 4.5 months niguo gitunguru kiu gikirito remember gitunguru kendagio na kilo ni getha kendio na kilo gitunguru kendagio na kilo koguo ri do you want to tell me gitunguru kina mieri ina ri ni hindi kihuritie mai koguo giki kina mieri 5 na nuthu ri ni gitete mai kabisa koguo kilo yari twendire igoka kilo 15 kenjuri kiuria ndio kina mai maingi ri kire no ruru ri gituma ai gitumarire gitire no ruru muingi no ru kiu tikio gitunguru teguru gukorwo ati ugitina nagia ni kirarira mai iwe na kurira maitho we wagirire kurira maitho biu tondu hindi uke very pageant hindi ukira gucina nikio ri machua ni kuri ukimachua no ri ndikena mai megetigitire na maithori maingi tigirita maithori koguo ri gitunguru kiria Tanzania ko gikiumu na nikio kiendekanite tondu gitunguru menye na size yakio nitukite gwe variety nyingi ugakora gitunguru gia kinene no riu ri iyo ni market request ire koragwo kuo no gatunguru kagirwo ko geka medium niki tondu gitunguru gititinagio ukaria rucio gitunguru wa gitinia gitwikaga poisonous koguo nikio wonaga andu aingi mateguthi kugura gitunguru kiria kinene mundu agura gitunguru medium karia wonora ugutinagia gothe gathire na niko kau Tanzania makoragwo nako ungira ni hinya muno ni hinya muno ukore gitunguru ya Tanzania kinene ugukora ni to medium na to medium ni tu andu mendete tondu ungikorwo wina gitunguru kiigana uguo ngomongori ukuruga giothe ndungiruga giothe na urerwo wagirwo kuruga giothe ndugatinie uige ndiro kiuria kingi ndona gikiurio mugakorwo mutithi hau
o mutithi is a small town koguo ma makutano ri turi hau next mutithi ri ona ogethi uguo hau mutithi ni urona agitech seedlings hau na twe faraini tent ni igugwita ona thaa ici ungihituka ni ukuona okay haya thengio nicio ni mundu ndakiuria ta njira atiriri kiuria kigi kirorio uhoro ucio wa irio icio uhoro wa crop rotation no tuhote ku afford crop rotation na rwajira tumigunda tunini no tuhote tondu actually crop rotation kana gucenjania uhoro wa urimi ri ti optional is a must tondu nduri hindi ukunjira ni ukurima nyanya January to December nduri hindi ukurima oguo nduri kindu ukuona crop rotation no nginya kana ni kemwe wina migania maita mana mboga mboco nyanya thoroko kana dania nigetha uruteti usiroteti ciothe no ndore hindi ukuga ekeno emwe ri yothe ni ya waru next within season igiriri hello nyanya ciakwa ni irakua waru ciakwa ni irathingithire urahandite kihindi wengi ni nduragio ni waru thuku so we need to do this more education ithomo ni very important tondu arimi he undu mwe maregire ngwire arimi ni maregire ithomo ona wamona he maundu meri njiraga andu magatheka arimi maregire guthoma riu ndirari horo wa guthoma gia cukuru ndirari horo wa guthoma guthi kuria kwina seminar cia arimi namba 2 guthima tiri mau nimo maundu mari arimi maregire completely ungithi kwi murimi makuhuragira thimu riria indo cirakua hindi indo cirakua hindi yo niguo kukuhurira thimu na kwire gukena no wega no hindi rio kumwirite turathi kuhanda nyanya ni tuthime tiri nigetha tuone niki kirendekana niki kiingi ni atia tugwika koguo ithomo nicio very important how niho kwira tariu ri they are what we call hena indo twitaga emerging pest ni riri ni kamududu gatari kuo tene emerging diseases ni murimu utari kuo tariu ni kuri fall armyworm goga from 1995 kana miaka ya thutha ndiari kuo ukumenyana ko emerging pest na nduri urathie hena kare kangi getagwo tutor absolute hena tutor tutor kare ya nyanya na mboga nyanya gakanina koru muno na jigwa ni ga stubborn muno riu indo icio ciothe ri utangiuka githoma ta kiu turetanira mutithi rucio ri na Saturday ri ugacimenyera ku haya kiuria kingi mundu gitwa Karanja ndona urarima wajira urarima meloni ukarima nyanya ukarima mucere tatuhe no ciandike mundu taru meloni no inyandike wega muno ithiaga atia tatuhutirio hanini andu ni mendaga kuigua nigetha no onago ni akagia githomo gikio karucio ku muriri at least na njira nguhi ndu amuruta ngihota gwakinya ku ungirima na mutaratara mwega mutaratara mwega yes wa mbere ni mbegu mbegu njega tugathi kurugota mbegu na ku atianga mukagana na your neighbor ku uingire nduka ugure mbegu ire certified ina nginya ga sticker ka ndu metagwo kefis akurura ugo ni watuma namba wiro ni genuine mbegu njega wa keri utungata wa mbegu yo tondu ni twatigire gutungataga mbegu na guita na thari na hau thutha niguo twekaga tene ati ugaita na thari gaku na hau gatuta na hau uhoro ucio ni wathirire na ni wahitukirwo ni mahinda na wahitukirwo ni mahinda ni undu wa riri na hau thutha haku ri wa mbere ona ringi ndukiirigite koguo nguku no ni gukere ng'ombe mburi na nginya kana ona mundu wina nia njuru agiukete okeiye undu wa keri nginya tutambi turia twina thi ni tuguka turenge koguo riria waita mbegu yaku nja ona nduri na guarantee iyo ni ta guesswork ni kwagire na units kuria mimera imerithagirio imwe ni teyo ku githomo gigakorwo itagu agitech seedlings andu marahota gutungatira mbegu yaku ikauma njega ukagura ukagura munguru ugathi ukahanda wi mugima wi murore wega under intensive care riu munguru ucio waku wathi kuhanda ri wa mbere establishment kana kugwata kwaguo gukorwo wi kwega muno tondu wina urakaruta wothe na miri yothe haria ginathari haria tuta wa munyari utigamiri nuthu tiri-ini watwara haria no kale wagura kena nginya tiri wako wauna gakokage kombe wega na tiri wako na na miri yako koguo wana wakaingiria haria mugunda ri no kuoya koyaga haya kiuria kingi undu wa keri riu nituthire riu no turathi utungata riu naguo fertilizer wikire iria ciagirire na dawa iria ciagirire ni ukuhota kuruta magetha mega thiini wa eka ya meloni ni ukuruta tani 20 gitari tani 20 umultiply na ringi kilo ĩmwe rauma atia ni yuma nginya ciringi 50 kilo eke mako tani 20 eni tani 20 na tani 20 na eke na imeta ciringi gana
ona ukigurira farm gate ni ukigurira raithi reke tatate ciringi 30 icio ciguka mbeca cigana 600 riu ndona kiandika atia na ingi kama thafu makwa ri nigetha ihe 600 ri huthirite taki the cost of ungikorwo kiriti 150 ugurite nginya mbegu no gatungata uria kwagiriire 150 ndungikiria melonini na meloni iguikara kahinda kaigana atia mieri iri kuma negerwo eka mungurwa mieri iri ni huthagira mai maingi ni endaga mbura asa agiko kwi mumera mwega wa gukuria kwanza kundu kuria kumu ni meloni tondu meloni ndiendaga kundu kuraraha mai kana kundu kwina heho yendaga kundu kwa riua na niko kuigua meloni nyingi kaingĩ ciuma mpeketoni kundu gwitagwo mbura kundu gwitagwo marigati kuu nikuo meloni ciumaga tondu meloni yendaga tĩri uhana mũranga nigetha cukari na cama mũingĩ yendaga mai matari maingi yendaga mai maingi na yendaga kundu kwina riua na nikio onaga meloni tari ũngĩgeria gũkũria na gũkũ kwa nyukia mbuka na Nyeri ikoragwo acidic ikoragwo nduru muno no ĩrĩa ĩrauma na gũkũ coast na gũkũ mpeketoni kana mbura kana na gũkũ marigati very sweet niko reke turarĩkĩrĩria bwana Thuku mathaa maitũ nĩ gũthira marathira ni fact ya tũnĩ kinyire na nĩ ihinda rĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ no tareke ndĩũria atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthima tĩri ũthimagwo atia tĩri ũthimagwo mithemba kiria hena parameters iria ithimagwo na arĩmi aingĩ matikoragwo makĩmenya maneanaga tĩri ũkagũthimĩre tuthimaga mĩrimũ kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ tuthimaga tũtambi na nĩ tuthimaga kĩndũ gĩtagwo acidity nĩyo ĩtagwo pH indo icio ithatũ no nginya ya mĩrimũ ĩtagwo pathology test wathi kuga ndorera kwĩna mũrimũ ũrĩkũ hau pest ndorera kana hena nematodi acidity ndorera pH ya tĩri tondũ tĩri wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ kuma 5.5 to 6.5 nigetha urime wega riu ukora matiri mangi tondu tukhithira fertilizer na no njega tutingia kuhuthira fertilizer kuma riu tiri ni watwikire acidic tiri we gutwika acidic nduri kindu ungihota kuruta tondu ulokaga nutrients okorwo wina nutrients ni roke ni undu wa acidity iyo no nginya riu uke na fertilizer iria yukaga kweheria uhoro cio wa acidity koguo mundu agithima tiri korwo wina idea wathi guthimirwo ki tiga uhoro wa guthi kugathimira ugathimirwo tu kana kwina nitrogen kana kwina phosphorus icio no njega thimirwo ni irio cietagwo irio no utanathimirwo na irio ri no ukorwo kwina irio no kwina thina wa mirimu na tutambi ona we ndukurima koguo indo cia guthimwo ni mirimu tutambi irio na uhoro wa ururu parameter ni nya na lero ngogeithia ni mundu gwitwa riri Njoroge ni mwageithika twageithika muno githomo kiu ni gia bata muno ira Jeremia ni murata wakwa na ni aracirega muno mwire ni Pastor George wa Full Gospel kuria Ngarariga Pastor mugeithie muno Ngarariga ni ndamugeithia muno na ni ngugithie kanitha yake tukicokie ngatho haya mathaa maitũ ni mathira ndenda uhe namba yaku kenyambirie na Karanja andu ni majira ni magoka rucio ni makantana na inywe tondu githomo kiu ni githomo gia bata arimi moke memenyere maundu na ni ndu wa nginya mwana kioria ka mwiritu ro gutwandikire uro utirie kite agricultural economics na twamwira ukirucio tuhe namba yaku ya thimu nigetha riri agiakinya kou ri ringi ndi no agakuona no akenda kwarania na nigetha tumenye na niwe na ni ucio exactly na tigakorwo ni ungi ucio kite agricultural economics ni turamwenda muno ni atige guikara na kugethaka-ini ni okay aumire kuri andu niguo tuhote guteithania nake namba yako ya thimu ni 0722 308 599 sokera ringi namba yako ya thimu ni 0722 308 599 yes thank you muno na wetu namba yaku nigetha mundu ngera kwaria nawe na no ngumaheo na kuria kwendo ni uploadaga mathomo makwa Facebook nditaga Jeremy C Thuku niguo nditaga Facebook kwa Facebook no manyone na Jeremy C Thuku no horo wa thimu mundu ngera kuhurira namba yako ikoragwo 0723 55 1963 Mutaramu Thuku 0723 551963 mundu no ahurire no udumire tu message na no tukitwarane wega thank you muno ringi ni makena muno ndona majira ati mukage kaingi koguo muthenya uria ngi gucoka ndimwete uguo muri riri muke twarie maundu ma megi uhoro wa urimi twarie nginya kwaria uhoro wa urimi wita biashara urimi wita wira urimi wita kindu kingihota gutuhe gia kuria na toko kutuhe gitu gia kuria tuhune irio njega citangithukia miri itu itu asante twagire nginya gukuria nginya cia kwendia nja exactly
Asante. Thank you muno Peter Karanja. Thank you muno muno gitwa Jeremy Thuku na ndiro togwa toiga ni tuli mwita ringi. Asante. Tuma na muno gitwa Peter Karanja ni murimi kuma kure Kirugoya no na ringi makenjira ucio ri tumuwe konya kundu ndacoka kumenya gwe kwitwa Murufara. Gwitwa Murufara kana Murufara? Murufara. No hau hakuwe na ngurufani. Ndero ni andu a Murufara ngogeithie muno. Asante. Na tuma na Jeremy Thuku uria ni agronomist tukirio horo wa urimi na makiria tukiringithania ni ati kurari na kigomano kinene muno kiraragirio horo wa ucenjia wa riera. Ucenjia wa riera niguo tumite twajia kwaga irio cia kuigana na ni maundu macio tukwaragira na niguo maundu maria mundu akagirira gwika handu-ini ha Kamau wa Kang'ethe uria turi hanake tabara ino ya Inoro rucini handu ha kuru itu ya Inoro rucini ni aingi muno ndigeta kumagweta tondu no hutia nini Alidi Masenjero na mundu gwetwo Kelly wa graphics Wesley wa sound na mundu gwetwo Triza Munyeki uria umwe mwena wa transmission acio na acio angi othe tukotintanio kurehera tabara ino gakwira mugena muthenya mwega ngenda tunene muthenya wa rucio hindi ya tabara o ino ya Inoro rucini no ni ngomba gucokereria na mohoro maitu ma ithaa ria thaa ithatu. Good morning. Ni Ndikani College. Tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Ndikani College training beyond the obvious. Wekelea na shabiki kaende. Ile siku ulipigiwa ukaambiwa $500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nadeku place tena. Kutoka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Mtu wa kwanza ulipigia nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho ujitayarishe tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mina dai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 416. Okai kore nie inyuothe mukuete mirigo meritu na nengo muhurukia. Reverend Daniel na Pastor Lea Gitahi a kanitha wa CFF Donholm ni maragwitira kesha ya mwanya ya roho mutheru neo Holy Spirit kesha September edition tariki 8 mweri uyu wa kenda kuma thaa 2 cia tuku Jacaranda Grounds Donholm Nairobi. Reverend Daniel ni akahoera ari othe magoka. Kesha no nigekirwo riri ni muinimeri Atieno na imemerekio imwe kwa imwe thĩinĩ wa All Time TV na ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria cia Reverend Gitahi Daniel. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0748 61 8281. Muthenya wa gatano tariki 8 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rucini makinyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited, nderetini ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Thank you for calling me. I appreciate that you tried calling. In case I don't pick your call, I'll call you shortly. Dial *811*281# to get thank you for calling me. Thank you for calling me. I appreciate that you tried calling. In case I don't pick your call, I'll call you shortly. Dial *811*281# to get thank you for calling me. Hena mundu waugire no muhaka utwe itua utanamba kuhota kana kuhotwo na Run Bill. Nini njetireirio gukorwo nake.
no riu ni mburi atiriri ni nyuna iru nginya ri ukuhoya umuthi na rucio. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nishesheni ya Inoro TV.